Ũhoro ũyũ wĩgiĩ njũragano, extra judicial killings, kuma kũrĩ maabitha a borithi, ũhoro wĩgiĩ kũnyamario, harĩ hĩndĩ igoka ithire tondũ he hĩndĩ ndarikana ningĩ nĩ kwarutĩtwo riboti hĩndĩ ya President Mwai Kibaki Mũtigairĩ. No ithire kũngĩgĩa na kĩndũ twĩtaga political goodwill. Maũndũ mamwe kĩrĩa gĩtũmaga wone marathiũrũrũka o politics. Rĩu borithi nĩ rũhonge rwa bata mũno harĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana. Tondũ ririkane nĩruo rĩu law enforcement arm. Na nginya atongoria a borithi na kĩndũ nĩ ũkuona makoragwo no nginya aka-appointwo nĩ president. Ona okorwo nĩ akũhe recommendation nĩ kũheanwo nĩ National Police Service Commission, president nĩwe ũra-appointaga. Koguo rĩ, hangĩaga goodwill kuma executive ya reforms, nĩkĩo wonaga igĩ take time, tondũ rĩu ona recommendations iria twĩ nacio cia reforms kuma o hĩndĩ ya mũthũngũ wetagwo Kriegler, tũkĩte ũguo tũkagĩa na task forces nyingĩ mũno, ya mũico nĩ ĩno ĩrarĩ ya Maraga. Na task forces icio ciothe hena recommendations ineanĩte, na to task forces, nginya IPOA ina recommendations nyingĩ mũno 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 mũno, ĩnengerete Inspector General wa borithi, ĩkanengera Parliament Committee ya National Security, ĩkanengera Minister wa Internal Security, andũ acio othe, ĩkanengera National Police Service Commission. Andũ institutions icio ciothe ciĩna recommendations cia reforms. Part of those recommendations nĩ implemented, others are not implemented. No ũngĩcoka ũrore broadly, kwaga ku implement those recommendations nĩkuo gũtũmĩte thigari citũ ihane ũrĩa ihana. Na ngiuga thigari citũ ihane ũrĩa ihana, ndirauga thigari ciothe, ndĩrauga a small section ya thigari citũ, tondũ mũthigari witũ wa kawaida, ta rĩu twĩna numbers tu, no tuge 120 officers across the country, give or take. Ũngĩcoka ũrore andũ arĩa morotagwo ũguo atĩ aya nĩ mekĩte naĩ, nĩ ũkuona nĩ ga fraction kanini mũno, tondũ ngwĩciria atĩ no gakinye atĩ thigari 3000, Aca. for example, ona itingĩkuhĩrĩria. Koguo nĩ gacunjĩ kanini mũno. Nĩ ũndũ ũrĩa ũragĩa na kĩeha, ng'ano ici tũraigua cia Albert, nĩ tondũ andũ arĩa maroneka ta arĩo meka naĩ nĩ atongoria bũrũri. Na ũmenye ciathua ndongoria Kinyagĩra nyeki. Kinyagĩra nyeki. Na hangĩkorwo harĩa igũrũ nĩ harotu kana nĩ rotten, Habuthu. Nĩ habuthu, ũthiaga ũbuthĩte na thĩ. Angĩkorwo the junior most officer nĩ arona atĩ commander wake harĩa igũrũ harĩ maũndũ areka, ũmenye onake akwanjia gwĩka maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo rĩ, he bata wa mbere niĩ nĩ njĩtĩkĩtie reforms ici no igoka kũhĩtũka, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtũraga ũtarĩ mwĩke. No nĩ ndĩramenya nĩ hakwenda a lot of goodwill na nĩ hakwenda andũ merutĩire gwĩka reforms icio, particularly commission ya National Police Service Commission, tondũ nĩyo ĩkaga implementaga recommendation, na nĩyo ĩyagĩrĩirwo nĩ kũ-implement welfare ya borithi, nĩgetha borithi irĩhwo wega, ipromotwo na njĩra ya kĩhoto, iga transfer hatarĩ kuonerwo, na iga transform kahinda karĩa kagĩrĩire, mũthigari ndagaikare handũ more than mĩaka 3. Tũndũ tũu tũngĩkwo na maheo insurance njega, na makua maka family ciao iga compensate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na makĩrecruitwo, gũkarecruitwo arĩa magĩrĩire, ti arĩa marehwo nĩ aciari, tondũ kĩndũ kĩngĩ kĩna thĩna mũno National Police Service nĩ nepotism. Nepotism nĩ kwandĩka andũ anyu, mbarĩ cianyu. Ũkoraga borithi iyũire andũ a mbarĩ ĩmwe aingĩ mũno, kuma kwanja the top. Rĩu koguo rĩ, ũkoraga rĩngĩ ona mũndũ ũcio ndanaingĩra borithi tondũ nĩ endete kũruta wĩra wa borithi. Aca, aingĩra tondũ nĩerwo haha hena wĩra. Yes, nĩ athing'ĩrĩrio. Nĩ athing'ĩrĩrio ũkaũingĩre. Angĩ ona matithiaga gũkĩrecruitwo, angĩ ona matithiaga kĩharo. Wonaga andũ arĩa twa recruit nĩ anini mũno arĩa mararĩ kĩharo, arĩa marateng'eraga. No nĩ ũgũkora college nĩ ihũire, tondũ kũrĩ andũ maneanagwo ũguo tu na marĩtwa, ũgakora mũndũ ũcio nĩ atuĩka mũborithi. Mũndũ ũcio ona wendete atĩa kũmũreform kana kũmũtua mũthigari, mũthigari wĩna ũrarora ihoto cia mũndũ, nĩ hinya mũno, tondũ ndararĩ nginya na rĩtana rĩa gũtuĩka mũthigari. Koguo kuma recruitment nginya induction ya borithi nginya curriculum, tondũ nĩ gũgũbatara curriculum ĩ-improve hanini, mathomithio mũno ũhoro wa ihoto cia kĩũmũndũ, human rights courses ikorwo nĩ ira emphasize mũno. Kũngĩkwo ũguo, ngwĩciria nĩ tũkwanjia kũhota kũmareform o kahora o kahora o kahora. Na rĩu arĩa mararitaya kana arĩa marakua makehera service-inĩ, twagĩrĩirwo nĩ tũkĩma tũgĩkĩra angĩ, tũgakorwo tũrorete mũno. Ta rĩu recruitment ĩno ĩraria ũhoro wayo mũno, ĩno ya kũ-recruit about 10,000, nĩ ĩranjĩkĩra kĩeha, tondũ ũngĩrora kũndũ ta Kĩganjo, college cia athigari ti nyingĩ, na hĩndĩ ciothe rĩ, wonaga tũkĩrecruit thigari kuma 400. 400. 400, 500 maybe annually, 2000 rĩrĩa tũrikurutĩte aingĩ. Rĩu tũngiuga atĩ tũkũrikuruti 10,000 rĩ, andũ acio nĩ aingĩ mũno na twahota kwaga kũmahe quality training, tũrekererie hihi a bunch of 10,000 not well trained in the system. Twagĩrĩirwo nĩ twambe tũrore arĩa twĩ nao, tũmenye arĩa tũkũ weed out. Ona nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ introduce vetting, tondũ vetting, watho wa vetting ya borithi ũrĩ oho, nĩ ũrĩa ũta implementagwo. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ tũgĩ na periodic vetting ya borithi ici, tũkamenya nĩ ega, nĩ oru, nĩ atũgũbatara gũcokia college. Also continuous training. Ceceni hakuhĩ nawe.